Bisha ne gweda bisha ne gukite nayo ni ndaheana iri guku. All right, agekorwo ndona tai chano TV ndona tai yage yakio na niki ando sima gũcerithĩria nĩguo kũrokete tene chano aya mũndũ gwĩtwo Muthoni Ingĩra nĩ tondũ wa mbica ĩno mbica ya mũndũ gwĩtwo Brenda Wanjiku reke Muthoni Ingĩre gĩtowero mbica nĩ ekwatĩ Bisha neano ndoiga rĩu kũrĩa igũrũ anyway agĩkorwo nĩ ũratoigua we mũndũ wa kũrĩa igũrũ TV nĩ mbica ĩyo agĩkorwo nĩ watũmĩrwo no nyende ũharũrũkie na Charo nĩ kũrokete tene mũno rĩu koguo mũndũ akageria kuga atĩ anga nĩ Charo anga waciarithĩria TV na Brenda Wanjiku ndĩra warĩrie Brenda Wanjiku mbica ĩyo nĩ tũkwenda agĩkorwo nĩ ũratoigua ũmĩshare harĩa Wanjiku arĩ ona gũtirĩ mũndũ ũramũria maũndũ maingĩ nta mũciari amenye kũrĩa mwana ũyũ arĩ gĩtoero kaĩ gĩthĩi gĩcereirwo mũthĩ aya ũyũ mwĩ nake nĩ mũirĩtu wakwa nĩwe tũmũcaragia nake okay sawa sawa rĩu ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wanjiku ũyũ wĩtagwo atĩa wetagwo Florence Wangũ wĩ mwega Ndĩ mwega Wĩcio ũrarĩria kũraihu mũno na microphone Wangũ all right na nĩ kũgĩte na kaũndũ gaka ka hũthĩra ciana nĩ rĩmwe nona me form 2 kaũndũ kamanyitaga tarĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba gani Wangũ atĩ mwana wanyu athire rĩ mwana witũ athire mweri 16 July na nginya ũmũthĩ ũyũ na he kairĩtu nako morire nako na nginya ũmũthĩ ũyũ he kairĩtu mathiĩte nako getagwo atĩa etagwo Marian Wangari no he mũthenya aratũhũrĩire thimũ na aratwĩra nĩ egũka no thimũ ĩrĩa arahũthĩra aracoka akahoria ona tarĩu hwaĩ no arahũrĩire thimũ na aranjĩra nĩ egũka aranjĩra atĩ ndĩmũtũmĩre mbeca nĩ egũka no rĩu thimũ ĩyo yao nĩ macokire mahoria thaa ici rĩu ndĩraingĩra ndageria kũhũra na ndĩraingĩra nditũmĩte mbeca aya maitũ ndĩrenda warĩrie Wangũ Brenda Wanjiku agĩkorwo nĩ ũratũigua na kairĩtu kau getagwo atĩa kau kangĩ korĩte Marian ũ Wangari mwĩna Marian Wangari na hangĩkorwo he mũndũ wĩna ciana ici na tũroigire andũ marore he mũndũ ũrakundĩkirwo mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana ici itakinyĩtie mĩaka akorwo he mũndũ wĩna ciana icio kairĩtu kana nĩko tarora nĩko kau mũndũ wĩna kairĩtu kau please werekereria mwana ũcio ndikwenda wĩnyitĩrĩre magambo nyina Wanjiku tarĩria Wanjiku niĩ Felicity Wairimu nĩ niĩ mamu wanyu Brenda Wanjiku njũkĩte gũkũ wa Kameme na nĩndokĩte hĩndĩ ngĩrĩa gũtarĩ na thitima ngĩgũcaria nĩ tondũ nĩ gũtarĩ na ihinda iritũ ndũrĩte ngũcarĩtie ndirĩ kũrĩte thiaga nginya rũĩ nginya gũtigũrũ kũrĩa itarathiĩte nginya kũndũ kũngĩ itangĩciria kũu guothe nĩ ndĩrathiĩte Brenda ngĩgũcaria na rĩu mahinda maya ndĩ haha nĩ ũrahũrire thimũ nĩ ũranjĩra no ũke ũranjĩrire nĩ bĩ ũtarĩ na ndĩrakwĩrire hau ũngĩkorwo ũrĩ wĩingĩre ngari ĩrĩa ĩ hau ũreho Nairobi kũrĩa ũrĩho hau kũrĩa ũrĩreho na ũreho gũkũ Maninyarĩ no gũkũgĩra kuo rĩu ndĩragwĩta harĩa hothe ũngĩkorwo angĩkorwo nĩ ũranjua kana nĩ ũranyona Brenda ũmenye ngoro yakwa nĩ hinyĩrĩrĩku mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire tũratũrĩraga tũgana cũcũ nĩ aranjĩrire ona ndoka ona ũmũthĩ ngũririkania atĩ atũrĩte arĩrĩte ona no twakũrĩre thimũ nake tũkĩrĩraga nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wahũrire thimũ kuma rĩrĩa wathire ndũrĩ wahũra thimũ no nĩ wahũrire mũthenya ũcio koguo ũthiĩ na mbere kwenda kwĩyumĩria tu ngoro citũ ikene na ihorere. Thank you. Ũcio nĩ nyina wa Brenda na angĩkorwo hena mũndũ wĩna ciana icio no nyende gũkwĩra wewe mũndũrũme ciana ici kwĩhutĩrĩria nĩ ũgwati he mũndũ ũrohirwo nĩ mĩaka ĩigana mũco no nĩ ta mĩaka ta igana ũguo 42 mĩaka 42 ũgĩbuthĩra njera we angĩkorwo wĩna ciana ici tiga we please cirekererie no thiĩ ta ndege tondũ ici nĩ ciana cingĩkuohithia Nina Brenda niĩ njũĩ nĩ egũcoka na we Brenda ũcoke na mũciĩ hena mwanake menake ũcio marahũra thimũ nake akauga atĩ nĩ mbeca aramwagĩra cia gũka aranjĩrĩte atĩ onakorwo nĩ mbeca ciĩho no amũikie ngari arehwo mwanake ũcio mareka atĩa nake atĩ amuonire handũ bara-inĩ akiuga niĩ mwanake ũcio korwo nĩ aranjigua rĩ angĩũra na magũrũ nyina Brenda Brenda nĩ egũka wĩinũka mũthenya nĩ egũka hwaĩ-inĩ
uguo twaiga aya mukumira hau wago hingura hau murango mumire hau ni aguka nitwacokia ngatho na mami witũ aranjĩrire ngũgeithie mũno ndoka gũkũ agũthikagĩrĩria mahinda mothe etagwo Juliana Wangũ geithĩke maitũ nĩ ndanyita ngeithi ciaku na nĩ thengio na mweterere mwana nĩ agũka na Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega amen ndenda mume nĩguo tũthece ciangĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na Ngai witũ nĩ watũmenyereire we kwanyu gũikaire atĩa kwanyu rĩera rĩikaire atĩa uko Nairobi nĩ ngorire gũkiura rũcinĩ kwanyu nĩ kuru maũndũ maikaire atĩa kwanyu nĩ sawa thĩinĩ wa super draw maũndũ nĩ mega ũrahũra star 675 hash rĩu ugacoka rĩu ukagũra rafa ticket yaku no wĩhotanĩre kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi TV ya 55 inch thimũ ona maũndũ mangĩ maingĩ nginya ciringi 200 nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũrahũra star 675 hash ukaingĩra thĩinĩ wa super draw rĩu ukegwatĩra rĩu rafa ticket maũndũ maku magakorwo makĩrĩ chonjo alright rĩu muso atĩ gwatuĩka nĩ mĩaka igana marohirwo no nĩ mĩaka reka tuge nĩ mĩaka mĩingĩ gĩtiguo arohirwo 40 nacio nginya ciana ici cia thukuru gũkorwo nacio gũkorwo nacio muso nĩ ũgwati aya ingĩrĩte wĩikarĩte harĩa tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno mũndũ ũrĩa mwene ũhoro aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa mwene ũhoro no aya aikarĩre hau ũcio ũngĩ aikarĩre haha tũthiĩ na mbere tũthiĩte na nĩndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega we rĩu we wĩtagwo mwene ũhoro njĩtagwo Mĩrĩ Nyambura kuma kũ na Rumoro ũyũ ũngĩ etagwo ũũ Njerithi Nyambura Njerithi Njerithi Nyambura mũrĩ anyina ũmwe twĩ cousins okay mumĩte ona Rumoro niĩ njikaraga Nairobi Kasarani no rĩu kwanyu nĩ kũ nĩ Nyĩrĩ tumĩte Nyĩrĩ ithuothe okay nĩ sawa rĩu rĩ nĩ mwagĩũka nĩkĩ kĩũru nĩ mwana wakwa Steven Kariuki worire kũrĩ mweri 10 wa kana orire thaa 3 cia ũtukũ no atindĩte arĩ o mwega na tũrĩte arĩ o mwega no arĩkia kĩgeranio kĩa form 4 rĩ harĩ handũ ndakoragwo wĩra ngĩmwĩra Steven nĩ ngũkwandĩka twamwĩtaga Karisi kũrĩ handũ hau ndutaga wĩra rĩ nĩ ngũthiĩ gũkwandĩkithia utage kawĩra akĩnjia niĩ ndiraruta wĩra ngĩmwĩra harĩ mũirĩtu wakwa mũhiku na Rumoro ngĩmwĩra nĩ ũgathiĩ kwa Rosa Saturday akĩnjia niĩ ndirathiĩ kwa mũndũ na tũkĩrĩkia ũguo rĩu niĩ ndainũka kũrĩ Friday rĩ Saturday wendaga kũmwandĩkithia kũ handũ ndandĩkĩtwo wĩra kũndũ farm onake kĩambĩrĩria kuona kĩndũ nĩ arĩkia cukuru rĩ kamwĩra kĩgeranio kiumĩte rĩ ethũkũmĩre akegũrĩra mũbuto one rĩu niĩ no igua nĩ uga gũtirĩ handũ arenda wĩra rĩu ndainũka kũrĩ Saturday rĩ ngoragwo ndĩ off Monday ngĩkora ahũrĩte nguo cia nyũmba yake yothe na akaruta itĩ akaruta metha na nginya gĩtanda na akaruta nginya muto akaruta itambaya akahũra ciothe ngĩũria atĩrĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa rĩu rĩ Karisi ngĩmũria karĩkĩ akĩnjia niĩ tondũ ndũrĩte cukuru niĩ ndenda gũthondeka nyũmba yakwa rĩu nguo icio nĩ ahũrire mũthenya ũrĩ wothe gũgĩkinya o ũtukũ wa thaa 3 rĩu nĩ ndoire jukumu ngĩmũra atĩ Karisi ndoĩ mũndũ nĩ arwaraga nginya heho ũkũhũra nginya ũtukũ ahũrire nginya ũtukũ wa thaa 3 gũgĩikara rĩu tũgĩthiĩ toro rĩ ngĩmũria atĩ Karisi nginya kũrĩa ndũkũrĩa no tondũ ũhoro wanake nĩ ũruga irio tige riko wanake moke mekĩrĩre irio rĩu nĩ ngĩthiĩ toro ngĩmũria Karisi no nguo ũrahũra ngĩrũgama nyũmba-inĩ ngĩmũrora ngĩmũria ithe mũndũ ndũĩ Karisi mũndũ nĩ arwaraga heho ndanjarĩirie rĩu nĩ agĩthire indo icio ciake acokire akĩbanga o ũtukũ rĩu kũrĩ Sunday kĩroko rĩ nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ to ti kawaida kũrĩkia cukuru rĩ warĩkia cukuru rĩ nĩ tũgekĩra kĩndũ bahasha gĩa gũcokia ngatho igongona rĩa gũcokia ngatho kĩroko nĩ okĩrire tene mũno Sunday ngĩmũria rĩu ndauma ngĩmũria atĩ nĩ tũgũthiĩ kanitha kĩnjĩra ndirathiĩ kanitha ngĩmũria atĩrĩrĩ kĩrĩa nĩ ndakwĩte nĩ tũgekĩra kĩndũ bahasha-inĩ wĩna kĩo akĩnjia niĩ ndĩ ona igana ngĩmwĩra rehe kĩrĩa ndabangĩte nĩ ngũruta kanitha-inĩ rĩ igana rĩu ngĩrĩkĩra o hau gĩtukanie na icio ingĩ rĩu niĩ ndathire kanitha na ngĩka ũrĩa gwĩkagwo ngĩruta bahasha yakwa ndainũka rĩ ndakorire aikarĩte thĩ hau nja hake aikarĩire o gĩtĩ rĩu nĩ arutire itĩ irĩ haha nja
ngimuria Karisi nduri urokira hau nginya indo nduri uracokia ndaririe riu ngimukuhiriria ena thimu no gucikora aracikora thimu ngimuria Karisi kari ki utararia ndaririe nie ngikithie riko ngiruga tondu ni ndathiaga muthenya ucio thibitari kuona muiri wakwa wahetwo kana Nyanyuki hospital riu ngiruga na ihenya kamucere ngimwira atiriri riu ndaruga kamucere tondu ndaruga kamucere na ihenya kanini ri uthi urie no hwaini ri uruge tene tondu ndacererwo ni kuruga ranji riu ndikuingira thaa 7 thibitari nguingira thaa 10:30 ri koguo no ndicererwo kuma Nyanyuki ndoka ri ngikora gwake kwi nduma no ario nyumba riu ta kwa mwanake riu ngitindanira riu nie ngithie riko ngiruga ngima ndaruga ngima ri riu o kawaida nie ngiria ri ngigua ni oka hauja ngimuria ati Karisi ndiroka kuria ndaririe ngimura Karisi hari gakasi ni gakendete muno tondu no igwira Jesse ni okire ri athomagira ku Nairobi cukuru kotangire ka Jesse arari umuthi ugathie ruciu handu ha guthie utuku wa thaa 3 uthiage kwao na ndurite ndwambe ore ndanjariirie no riu ndindeja ndiriko nake ari nja Tana Kenya benguria kiuria tondu ne njuwe riu handu njere ituroretie akioya maguru na agithie ndari acoka Karisi ri endaga ati arikia thukuru tondu amwira ukaruta wira ndarenda athie kwa mwari wa nyina ndarenda endaga atia Karisi ni aitwo ni ithe ni akwa twamuria augaga we arenda kuigira wira tau ni athukumite 2020 ndanyita riu hau niho ngukaga koguo endaga kuigira wira ni ari na mbia tondu 2020 ri ndiroria ni ari na mbia cia kuiga wira icio ndari na mbeca tondu akore twarikia cukuru no endaga kuigira wira ugaga endaga kuigira wira na riu kuigira githiti mundu aikorwo na mbia na ndakiri na mbia ndari na mbia na hana niho angiathie kibarua arute mbia athukume akiigira wira rimwe ciana ici rimwe ni iturikaga kaundu keho na kuhana maundu ati no nginya mekwo hau tata ni tata wa mwana niguo we mwega ndi mwega muno uguo niguo kuri na ni wega kwaria uhoro uri wa ma ciana ici rimwe ni ciendaga gwitua ati maundu no nginya mekwo gutiri mundu ungi wagirwo gwiciria uhoro wake no we na kwaga guthii uria kurathie akaita bara ndiga ni onete gugithii uguo na ni ngwenda mathikiriria haria muri maisha matihana uguo kuri muru nda gutwara kahora kiria kioneka in fact kwaja warikia thukuru niguo kwagiriire ona ruraya wagiru in fact ruraya mundu arekagio miaka kiria 16 ugathie biu no kaigatwo nyumba uthii ugekomborere nyumba kwa gikoro we ni uranjigwo na mundu munini kwambiria guthumbura aciari ati agorenda urenda na ni ukinyire miaka 18 riu ne handu hau ni urahitia ni to hanite riu jao ya ng'ombe nerenda kuongana niki na niki kugomaniria maego ni nene kana mwana arenda kuonga mundu agiriru ni gukinya especially 18 years riu wambiria kwihangira no gatiga gutinda ati ugihana tari o we riu jahikio mbirire ati muturire wa wothe wa ciari unewe ororete ati guti undu mangika riu tiga we tari we itumbi ciana ici ni cikwenda na ciari to ne muranjigua andu matige gutinda makiongithio kireru tha ciothe kiria mundu ati tia to nginya nengerwo tha icio hasa ni mambiria gubundithio gweterera kana tiguo na Karisi agikorwo ni uranjigua onyere twaniririe nawe ta rumeri ni tondu he maundu maigana ona na gereire ona no gerie gukwariria na nguteithie mundurume etagwo mundurume ni kugia no igwa kigo mundurume ni tondu ni ararumwo he kindu ngirumwo he undu urathie ugeka na kuguo uguo ati manyu wanyu no arume kindu mwana wanyu no arume kindu wetwo mundu murume tondu ni urumagwo na iwa ko we mundu murume na ndurenda kumagara uthie ugecaririe urenda guka kuneo riu wekiritwa mundurume ni riraga riu gufiti thiini wa muturire waku tweka mundurume especially boy child we umie no koimagara netiguo na korwo ningi ningi airitwo ata muthoni kairitu ageta o muthoni ni uguo tungumania agetungumanirie gagiuka guku na muthoni githe turaruta wira na githe ndungeikarire gicagio uthumburagia andu ukiraga andu ati anga urenda kuigirwo saruni uraigirwo no ni marite tariu maito rĩngĩ hena ciana ingĩ wena cio gĩtiguo na nĩ ũrathomithia Karisi ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũratuigua harĩa ũrĩ wecoka na mũciĩ kana okorwo ndũgũcoka tũtirenda ũke ũikare mũciĩ ũmenyithie mũciari we wĩ sawa na wĩ harĩa ũrĩ ũcoka rĩu ũpambane ta mũndũrũme you prove yourself
ta mundu rume urute wira no hokarĩria aciari ugacoka no ti gutinda ati ununite githĩ tiguo eci andũ marĩria ũguo tondũ ndĩna kesi cia andũ aingĩ mũno mahana Karis tarĩria Karis Karis nĩ njuge hake Karis nĩ hard working tondu nĩ agũrĩire hard ndĩrenda atĩrĩrĩ ũmwarĩrie acoke mũciĩ rĩu nĩho nduo ndĩrenda Karis mwana wakwa nĩ nĩ tũkwendete twĩna baba guo brother yaku na sister yaku no ngũhoe Stephen Kariuki watigire indo ciaku ciothe muciĩ ũgĩtiga laptop wagũrĩte ũgĩtiga thimũ ũgĩtiga kĩbandĩ nĩ tũkwethete kũndũ guothe o harĩa ũrĩ Karis nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Karis coka mũciĩ tũtũrĩte na maithori nĩ tũrahoya Karis ũtũcokerere tu ithuothe nĩ twarigirwo nĩ ũrĩa tũngĩka tũtũraga na mahoya Stephen Kariuki mwana witũ coka mũciĩ tondũ tũkwendete nĩ tũrakũbatara mũno tondu we nĩwe first born ya mũciĩ witũ Stephen Kariuki twakũbatara ũcoke mũciĩ o harĩa ũrĩ na tha ciaku twakũhoya Stephen ucoke mũciĩ Kariuki coka na mũciĩ na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ũtige gũpanish aciari kũhana tarĩ kũma blackmail atĩ rĩu wĩhithĩte atĩ rĩu nĩ kũma punish na nĩngwenda kũbarĩria mũndũ wothe wĩna mũciari kũhana ta ũrageria gũpanish mũciari we nĩwe ũrĩa punish tondu maandĩko moigaga tĩa thoguo kwanja ambageria na thoguo tondu kaingĩ thoguo nĩ akoragwo akĩhana ta angĩikio nja na nĩkĩo Ngai oigire twambĩrie na thoguo tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku meke atĩa magũkũ thĩ maingĩhe Karis agĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũra muoyo na andũ arĩa angĩ mũranjigua tĩa mũciari reke tu amenye no kahe kĩndũ ũrenda amenye tu kũrĩ ũrĩ na wĩ sawa bas o ũguo tu noguo ndĩrenda tu nyina wa Karis mũthiĩ na mũngeithanĩrie nĩ na rumoro mũthiĩ mũngeithanĩrie na nĩ njũĩ Karis nĩ agũcoka niĩ ngũgwĩtĩra Karis baba wetagwo atĩa Joseph Muchemi mũciĩ Muchemi arakwĩrire atĩa Muchemi nĩ ngĩrendire gũka no aranjĩrire tũke tũmwĩtie tondũ tũmũcarĩtie mũno nĩ nake akĩroragire ona akĩrore mũciĩ kana tiguo na ithuĩ arũme kaingĩ nĩ twĩkaga ũguo rĩu we harĩ Karis rĩ arona nĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ na arũme gũtirĩ nyina wa ũrĩa ũngĩ mũndũrũme eragwo gũtirĩ nyina wake arona rĩu nĩ gũthaka arathaka ndahe mũndũ wanyandĩkĩra mũndũ gwĩtagwo Elena Gacomo aranjĩra andũ aya matiga itherũ ona some of us nĩ ithuĩ twĩthomithĩte nĩma ona taniĩ ndokire ngĩkorwo ndĩhũka haha ngĩthomithia na rĩu rĩ na arĩa angĩ aya maikarĩte haha amagereire maũndũ maingĩ mũno koguo angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ mũndũ mũnini nĩ warekirie thukuru rĩu tambĩrĩrio nawe gwĩyethera indo ciaku maitũ etha umĩre hau Karis nĩ agũcoka na ndũkagĩe na wasiwasi ciana ici kaingĩ ciĩkaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu arenda gũkũherithia ndũgetĩkĩre atĩ rĩu nginya ũkararagwo makĩte ndakwĩra kumanagia na mũthĩ-inĩ wa Kariuki ũkarĩa ngima ũkahũna ũgakoma o mũndũ ena muoyo wake haya ndenda mume kana ndamwĩra ũru tata ndĩrĩ na ciana ingĩ cia thutha ũrĩgĩtindane na mũndũ mũgima nĩ agũcoka ona rĩu nĩ agũcoka egũthionio mwaki nĩ thĩ acoke haha nĩma na marĩrio matige bangi arĩa maracinyua nĩ arĩa maracinyua mũthiĩ wega thengio mũno haya alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na ndikuona harĩ gĩtũmi angĩkorwo we nĩ ũranjigua na mũtirĩ na mũciari waku ndoĩ kũrĩa ũkoragwo ũcio nĩ ingĩ wĩta wana we mũcongete ũhoro ũcio atĩa ũcio ti wana ũcio wĩtagwo wana na aciari nĩ kwenda kũmwarĩria oro hanini ũguo ũhoro wĩgiĩ gũtũnia na he mũndũ wanyandĩkĩra ũguo Joe Mudi anjĩra ũhoro wĩgiĩ gũtũnia ciana andũ mamenyererwo mũno ũhoro wĩgiĩ gũtũnia ciana kwenda mwana ti ũru na ũguo tugaga atĩ tũtikwenda atĩ niĩ ndingĩrera ciana ũrĩa ndarerirwo rĩu koguo na kĩndũ kĩa mbere ũcio ũkoragwo mistake number 1 tondũ rĩu ũrenda gũtua atĩ thoguo na nyũkwa matiũĩ kũrera rĩu we makũrerire ũru ũguo makũrerire ũguo nĩguo kwarĩ kwega discipline ĩrĩa twaheirwo rĩmwe ũkahũrwo ũkarara itara irio kaingĩ mũndũ gwĩtwo ndani ũkuona irio ũngĩahetirie nĩ ũkumwo irio ũtirĩ mũndũ wagũthaitha koguo ũndũ ũrĩa weho nĩ atĩ rĩrĩ ũrĩa ingĩenda kuga we tondũ nĩ ugaga atĩ anga ndũkũrera ciana ũrĩa warerirwo nĩ aciari aku kĩndũ kĩa mbere nĩ wamba wagĩra andũ acio gĩtĩo rĩu wenda kuonania atĩ we nĩwe ũĩ kũrera mũno hau tiguo hathiaga
ciana itige kunanio muno na Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na wigire